Haraka haraka, faster faster. Nyũmba cia raithi nĩwe nĩ ikoretwo igĩakwo. Ĩ ya citiakĩtwo mũno. Na no payslip ĩraiga mbu nĩ ũndũ wa matinio ma mbeca ici. Mũthũkũmi ndarĩ akorwo na ihinda iritũ ta ihinda rĩrĩa enarĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Igoti rĩa nyũmba no igoti rĩmwe rĩa magoti maingĩ marĩa mararengwo thaa ici ũguo. By the way, 45% na nĩguo tũraigire waigua mũndũ wĩ wĩra Nairobi na nĩwonage wĩra akwĩra ndarĩ kanyamũ ũi no okorwo ndarĩ 45%. Thaa ici ũguo ona mũndũ ũcio ndaramenya kũrĩa mbeca icio irathiĩ nĩ magoti, na rĩu ona akerwo bado akerwo 45% hapana, horera ahe ndũ ũrakinyio ho, nĩ arenda kuongererwo ningĩ 6%, ũguo nĩ kuga kĩndũ ta 51% ya mbeca ciake iria irekagĩrwo harĩa igathiĩ tondũ nĩ arakĩongererwo igoti rĩrĩ rĩa maruta maya ma NSSF. Ũngĩũria andũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru maũndũ maya, he andũ hĩndĩ ciothe no kwaria maragia ĩ nĩ wega, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahinyĩrĩrĩka na andũ makoiga no wega, megũkwĩra atĩ NSSF nĩ mbeca ũgathiĩ ũkĩnengererio hĩndĩ ĩrĩa ũgagĩkorwo ũtarĩ wĩra. No ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩnjũraga ũmũthĩ atĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Ona mũthweri oigire atĩrĩrĩ, mla ni mla leo, mla kesho atalani, kana kĩndũ ta kĩu ndiririkana. Mũndũ ndagaga gũtigia irio nĩ kwenda, nĩ kwaga ciagaga cia gũtigio. Rĩu haha hatirĩ kĩndũ kĩratigara atĩ rĩu ningĩ ndĩrerwo atĩ rĩu kaba hinyĩrĩrĩke. Nĩ ũndũ wa rũciũ ngagĩikara atĩa ndĩ mũkuũ? Ciana cia ndakua rĩ, Ngaikara ciana atĩa? ciakwa ciaga gũthoma rĩ, Ngaikara atĩa? Ũcio rĩu rũgakorwo rũkĩ make sense ĩrĩkũ? Koguo haha nĩ mabatiĩ gũkorwo meciria no anyway ngugaga magoti maya nĩ mamwe ma marĩa makĩrengagwo thĩinĩ wa payslip. Na nyũmba twakĩrwo nĩ irakwo, no rĩu niĩ ndĩramakire tondũ thirikari ĩratwĩrĩte ĩgwaka nyũmba 200,000. Nĩguo twerirwo. Ona tũkĩrengwo tweragwo atĩrĩrĩ, gũgwakwo nyũmba 200,000 na itanya nĩ gwaka nyũmba 1,000,000 mĩaka 5. 200,000 cibatiĩ gũkorwo igĩakwo kana cigĩakwo rĩu kana cikĩrĩka mwaka-inĩ wa mbere ũguo. Nĩ minista atwĩrire atĩa? 200,000 matingĩhota. Ngathĩti nĩ ĩroiga. No makĩrĩ nyũmba 700 na ciathiĩ mũno 800. Now you can imagine kuma 200,000 nginya nyũmba 800 atĩ ithiĩte mũno. Nona disparity ĩyo kuma 200,000 Nyũmba 200,000 twaikũrũka nginya 800. Ũguo nĩ kuga tũkũremwo gwaka nyũmba 100,000, 1,900,200. Kuma 200,000 nginya Ũĩ, nginya unit 800. Itanya rĩ, ũngĩkorwo ũrendaga kĩndũ ũkinyia ngiri rĩ, ũkinyie 900, 800. Hau nĩ abu hau nĩ Hau nĩ hau nĩ aranyitĩkana. Nĩharoka kuma 200,000 nginya 800 na nyũmba 800. Handũ yamba ndĩramaka, ndĩrarigwo nĩ atĩa. Ona tu target ya 200,000 yaumĩte ngoro-inĩ ciao. Ĩ no matwĩrĩte rĩu gũtirĩ mũndũ weranire kũrĩa abitha thirikari. Thirikari nĩyo yatwĩrire ithuĩ tũkũhota gwaka nyũmba. Tũraka nyũmba 200,000. Koguo ithuĩ tũtũire tũĩ cigwakwo 200,000 tondũ nĩguo twakĩrirwo. Rĩu nĩ 800. Ona kĩũria ti kĩu, mbeca ici ciothe rĩ tũrengetwo rĩ kaireka atĩa, kairathikũ andũ nĩguo makĩrengirwo mbia? Payslip nĩguo yugire mbu gũkũ. Payslip andũ kũrĩ andũ, by the way, watho ugĩte ndũkarenge mũndũ makĩria ma 2/3, atĩ mũndũ ũcio na angĩoya mũcara mũnini mũno agĩrĩirwo kuoya third. No watho ũyũ rĩu kũringana na nĩ riboti cia thirikari, watho ũyũ nĩ tũũkĩrũkĩte kũrĩ andũ maroya kĩndũ hatarĩ. Kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kuoya karatathi ga payslip akainũka gũtirĩ kĩndũ arona tondũ no korwo arengwo ena magoti marĩa mangĩ. Mbeca irengetwo kũrengwo, mbeca ici irathikũ? Kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria. No mũno nĩ ngũririkana he hĩndĩ mbeca iria ciarengetwo andũ cia gwaka manyũmba maya ma raithi ciathiĩte ikagũra treasury bills, igatwarwo wonjoria-inĩ wa treasury bills. Ici nĩ mbeca andũ marengetwo cia waki wa manyũmba, nĩ ciatwarwo wonjoria-inĩ wa T-bills. Nĩ ona ndigagwo baida ĩno rĩ ya bonds ya bills ya treasury yathire nao, yathire kũ? Ya irwo. Tondũ thirikari ndĩ biacara-inĩ ya gũthondeka. I do not know. Nĩ maũndũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndeto ĩno, no ngĩũka kũrĩkia.